Amwe a aria mararuagirira tigiti wa Jubilee hari ituro itiganite no marathi na mbere na guteta makiuga ati ithurano cia wamũrani itirarĩ ciama na kihoto. Uria uraruagirira gĩturwa kĩa ũmbunge mwena wa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a niwe Karanja Mburu niarĩkĩtie kwanĩrĩra ati ndegũtigaga kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩu atĩra. No kureka andu aria matangathirwo marugame no ni turoria kuringana na uria njurĩtie andu aria a Kiharu aria mani supportete na aya angi ni metikirite kuigua ati no ndugame ndi mundu kiumbe na ni ndetikira kurugama mundu kiumbe githurano-ini kia August mweri wa 8 na mweri 8 ni ngurugama ta mũmbunge wa Kiharu. Mburu augĩte kĩama kĩa Jubilee gĩtirarĩ na ũigĩrĩrĩku harĩ ithurano-inĩ cia wamũrani na kũrĩ andũ marendagĩrĩrwo gũkĩra aria angĩ. Ndĩndĩ Inooro niwe ũranĩrĩirwo ta mũhotani. Station ingĩ nĩ ciahingirwo tene na ingĩ ikĩhingũrwo nginya thaa 6 cia ũtukũ na maũndũ mau mekagwo nĩguo cikorwo cikĩendereria mũndũ ũmwe arĩa twarũgamanaga nao. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro maũndũ no ta mau. Mũhũri biashara Gatonye Nganda aroiga gũtiahũthĩrirwo mĩtaratara mĩkinyanĩru harĩ ithurano-inĩ icio cia wamũrani. Kwa hivyo mambo ya hapa hayakufanywa vizuri. Ni vizuri chama kiamue mapema, hata kama kimepeana certificate au kitapeana, kina haki ya kubadilisha hiyo certificate, sababu nina haki. Wasipotufanyia haki na sisi pia tutatokea kwa wingi mwezi wa 8 na tutaonyesha ukweli uko wapi. Akiarĩria andĩki a mohoro anyitĩtwo mbaru nĩ arũmĩrĩri yake, Gatonye augĩte andũ matiaheirwo mahinda maiganu magũthurana kuona maratathi ũndũ ũmwe na mathandũkũ magũthurithania makinyire macereirwo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire kura imwe kwaga gũtarwo na ũkinyanĩru. We have a problem because the ballots came very late and we started the polling, we started the voting very late. And we had another issue of not having the right documents. Vituo vikafunguliwa vimechelewa na vikafungwa mapema. Kwa hivyo watu hawakupiga kura masaa yaliyotakikana. Baadhi ya mambo yale mengine ambayo tulilalamikia, na tunafikiria chama kina masikio kinaweza kusikia na kisifikiri ya kwamba sababu ni Jubilee hapa lazima pia mbunge atakayechaguliwa awe ametoka Jubilee sababu walimpitisha mmoja wao. Nake uria uraruagirira giturwa kia ungavana mwena Uasin Gishu niwe Buzeki kana Buzeki augĩte nĩ ekũrũmĩrĩra watho nĩguo kĩhoto kĩonekane kwaga ũguo arũire gĩtĩ kĩu mũndũ kĩumbe. Zaidi ya 80,000 hawakupiga kura. Utasemaje ya kwamba hatukukuwa na malalamishi ya kutosha kusema ya hii kura haikuwa ni ya huru na ya haki? Ya pili, watu wamepiga kura nyingi wakarudia mara 4 mara 3. Na thibitisho ya kwamba kuna baadhi ya watu walipiga kura zaidi ya moja ni kwa sababu ukiona kura ambazo ni za gavana ni kura 213,000. Mundu urenda kũrũgama ta mũndũ kĩumbe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo andĩkĩire marũa kĩama gĩake ma kwĩyeheria nĩguo aheo rũtha nĩ IEBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Kimani wa Githĩnji.